tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo bado tumesimama na muomba Bishop. Kristo kioto ana twacokia ngatho. Amen. Amen. Wenda gukinyia hau njuge muthenya uyu ni muthenya munene. Hey, mheshimiwa Freddy. Akora miberethi teria magathie kwendia ni mukurangira miberethi yanyu. Andu mambe. Asante, tumpigie makofi. Ndori atiriri kwanyukana kona maira. Kuna watu wanatoa ushuhuda. Rĩrĩ ngavana witũ rĩrĩa mũnene oneka nĩ rĩa andũ make maragia mathĩna mao kumĩra ũmũthĩ twĩ karori-inĩ ndonaga tuga minji wĩra waria Isaac Bogo ũyũ etagwo mheshimiwa wa Women Caucus kũrĩa mbunge na imĩte kũrĩa Kĩnĩ nĩ ũndũ wa gender wĩra Kĩrĩnya na tukiuga wĩra season 2 gĩkĩathĩa waria tiguo na wĩra nĩ ũraria thaa ici gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũrawa Grace kuma kũrĩa Karĩti specially elected nĩ ũndũ wa gender top up kũ nĩ Nyangatĩ nĩ mheshimiwa wa kũu etagwo Honorable Mwendia kuma Nyangatĩ. nĩ ibindi-inĩ rĩrĩ tũracokia ngatho itangĩtarĩka tondũ mathĩna arĩa tũtũraga namo ma maĩ tũrona taguo makinya mũico na rĩu tũkanjĩ na mbere na kuga atĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria twa kũrĩ ikinya rĩmwe rĩu tũmenyanĩte na wabici ya ngavana na MCA witũ rĩu nĩ tũrona nĩ tũkũbũthĩrwo nĩ mũrigo tondũ no twende ona kũkethagĩrwo maĩ twakĩrwo tũmatangi nĩ muonaga maya ma thirikari mathire magĩakagĩrwo tũmatangi ona rĩrĩa kwara andũ acio matiagaga kũnyua maĩ kwoguo nĩ ithe tũrenda kuga atĩ tondũ rĩu nĩ ikinya rĩa mbere twambĩrĩria gũkinyũkia na ngavana witũ na MCA witũ nĩ maratũthikĩrĩria wega tũrenda kuga atĩ korwo no twakĩrwo tũmatangi tũu bende ĩmwe gũkũ gwitũ January na February na March nĩ gũkoragwo na riũa rĩnene tũkagayagĩrwo maĩ wakorwo tũuma kuo makĩgayo ũkaga kuona gĩa kũbe ng'ombe yaku no tũngĩkorwo twakĩirwo tũmatangi tũu kuma ũkangĩita tũkĩte ũguo gwakwa nona gũkũ no tũkorwo tũgĩteithĩka wega mũno na tũigue tũkenete. Nĩ mũkenete? Muthenya nĩ muona muthenya munene wa ũmũthĩ nĩ mũkenete mũno njuge Your Excellency gũkũ gwĩtagwo Gĩtũmbĩ na nĩ ndĩracokia ngatho mũno muthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ muthenya mũnene ũrĩa ndũrĩte njĩrĩire andũ ma Inoi mũno andũ a project ya Mbeti B na Kĩangĩma B nĩ ũndũ wa mĩberethi ĩno ya maĩ tugaga maĩ nĩ ũtũũro nĩ ũhoro wa ma akimutona mĩberethi nĩ yoka na nĩ tũkũnyua maĩ so njuge nĩ wega mũno ngavana nĩ ũndũ wa muthenya wa ũmũthĩ kuona kabinda kau kwĩna nginya busy schedule yaku ukabota gũka nĩketha ũndaribe mĩberethi ĩno kwĩ aikari ma Inoi na nĩ mekũnyua maĩ. Akĩrĩkia tamu yake nĩ twamwĩtire na agĩtĩkĩra gũka ngavana nĩ tũkenete nĩ weũ nĩ okire na agĩtwĩrĩra mĩberethi ĩno ya maĩ na rĩu tũtũrĩte tũrĩtie MCA kai kwathire atĩa tũtirekaga akome nake agatwĩra no kwaria na ngavana na rĩu indo citũ nĩ cioka kwoguo ngavana nĩ wega tondũ nĩ wĩkaga kĩrĩko. Top 3, 2, 1, flag on! Flag on! Thank you very much, Your Excellency. Karibuni wakazi mashinani, our CHPs. Thank you, Your Excellency.
Koragwo na itherũ na biceni. They have young children who have problems in their hearts to improve the circulation of the blood. Okay. Yeah. But then you're going to see the stocks. Mko salama? Nataka kuona stock. So this is our family. I just use it. So these are prescriptions they wanted to print. You can only come back here to do the sales order. Unaweza prescribe mtu mmoja ama wawili hapa. 3 times 10. Hivyo ni kusema nini? These are what we give it to the pregnant mothers when they want to induce labor. These are what people misuse. First aid kit. Serving. The name is Emily. We don't see the name. And then we dispense the